Ndũgamano gatagati-inĩ ka mandagĩtarĩ, clinical officers na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩracũngĩrĩria arwaru kwaga motungata thibitarĩ-inĩ itiganĩte cia mũingĩ na kũmatiga kĩgirĩko-inĩ kĩingĩ. Thikũ ya mbere thutha wa arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers arĩa maratangĩkagĩra arwaru thutha wa mandagĩtarĩ kũgoma na kwĩhĩta kwaga kũheana motungata thibitarĩ-inĩ, arwaru thibitarĩ-inĩ wa Igegania mwena wa Gatũndũ ya rũgongo macũngĩrĩirio kũhũndũka na mũciĩ thutha wa kwaga arigitani a gũtangĩkĩra mathĩna mao. Angĩhota kwĩgũrĩra ndawa to ndarĩ kanyamu kana gatũ, tũkeyũria atĩrĩrĩ, thirikari na nĩtwamĩthurire rĩ, ketangĩhingĩria ndagĩtarĩ wendi wao nĩgetha magomoke matũthondeke. Totithuothe twĩ mbia. Jacinta Wanjikũ ũrĩa nĩ mũikari mwena ũyũ atarĩirie kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ akoretwo agĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ kũmatha motungata ma kũgĩa mwana, akiuga ndarĩ ũteithio onete ona thengia wa thikũ cia kũgĩa mwana gũkorwo ihĩtũkĩte. Na njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩũka gũkũ mbere ya ruo na njeagwo mwana na njĩra ya SCS. Ndirĩ ndĩrateithĩka na tũgeretie njĩra ciothe gũtirĩ ũndũ nyonete. Aikari ona gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari gwetha kĩhonia kĩa naihenya kĩa ndũgamano ĩno, kuona arwaru nĩo makoretwo hatĩka-inĩ nene ya kwaga motungata, ũndũ ũrĩa marauga ũraiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ, kuona ti namba nene ĩrĩ na ũhoti wa kwĩrĩhĩra thibitarĩ cia andũ kĩũmbe. Nimeumia mkono then nimeambiwa okay, nikikaa sana inaendelea cause imekatika. Actually nafaa kusaidiwa, so like tukiishi hivi atakuwa hapo atuendi mbali. Ari ya maitho nĩ maigĩte mĩro warora nginya clinical officers na clinical officers makorwo marĩ andũ a bata mũno thibitarĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo mĩhang'o ya motungata thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy kaunti-inĩ ya Nairobi no ĩgũthiaga na mbere, mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ agĩtarĩria ona gũtuĩka namba ya arwaru arĩa marekinyia gũkũ nĩ cokete thĩ, arwaru nĩ makoretwo makiamũkĩra motungata mothe marĩa marabatara. Baadhi ya vitu ambavyo madaktari walikuwa wamegoma kuhusiana havihusiani haswa na mji wa Nairobi. Kwa mfano swala la kwamba kuna ucheleweshaji wa mshahara. Nairobi, wafanyikazi wote wa Nairobi na si wafanyikazi wa hospitali tu, ila wafanyikazi wote wa Nairobi wanapata mshahara si chini ya tarehe 7. Been decreasing day by day. Now this is a Easter holiday. Maybe patients are shying away coming from the hospital. Then also now with the new threat from the other clinical officers that there is a strike going on, so the services are still slow. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ atĩ arigitani a ikĩro ciothe matirĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa kwaga kũheana motungata ma ũrigiti, amu ũtongoria wa thibitarĩ hamwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ikoretwo ciarĩire mĩtaratara yothe ya gũtigĩrĩra aruti wĩra nĩ marũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, riboti o ta ĩno ĩkĩheanwo nĩ thibitarĩ wa Mbagathi. Then wakanipeleka huko Sinai private, so nikapata it's more expensive, nikapata eri nikuje kwa public, then after hapa hakuna dawa, hakuna madaktari wanaweza nisaidia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.